Nĩngatho mwĩroreri witũ wa Movies TV na niĩ njĩtagwo Mumbi wa Shira na ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe merĩ kana matatũ marĩa maragĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria video ya mũthenya wa ira, no before tũkĩmĩarĩrĩirie no ngũhoe ũngĩkorwo ta subscribe-ĩte no ngũthaithe ũtuĩke gũ-subscribe, like na utige comment hau comment section-inĩ. Ndĩmwĩraga nĩ nyonaga comments cianyu mũno na nĩ thiaga hau na ngagĩcicokia, na nĩho tũgĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Na oho tũkiuga gũgĩkorwo ũgĩbatara namba citũ cikĩrĩ o hau wa search Movies TV nĩ gũgĩkorwo ũgĩkĩona namba citũ mwena ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria video ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũrĩa ngiuga ũguo ndĩrakiuga mwena wa Facebook na TikTok, na video nĩ kĩzuĩte mũno na ĩgakĩtũma maũndũ mothe mũno makĩrais kana gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marakĩarĩrĩrio. Hihi andũ aingĩ magĩkĩrigwo hihi kaĩ twagĩteire ikinya kana hihi nĩ hatũkĩrorete ta bũrũri, na aingĩ magagĩkorwo makĩmĩruta mahĩtia na angĩ magagĩkorwo matirakĩmĩruta mahĩtia, marakiuga o mũndũ akĩrekwo akĩruta wĩra wake. Na video ĩno mwĩroreri witũ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmĩka in courtesy of Kuria TV makĩrĩ o hamwe na mũndũ gwĩtwo Gĩikaro na Wambui, na nĩho ndagĩkorwo ngĩoya merĩ kana matatũ marĩa maragĩkorwo magĩkĩarĩrĩrio interview-inĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Kuria. Na mamwe macio mwĩroreri witũ nĩ gũkĩhusu mũtungatĩri ũyũ mũkũrinũ na ũrĩa arakĩmenyekana rĩtwa rĩa gũkũ nenda-inĩ akĩoĩkaine ta Bishop Johhana, no marĩtwa make ma gĩbandĩ agĩtagwo Danson Gĩcũhĩ, na ũguo nĩguo agĩtagwo, na nĩ aragĩtarĩirie ũhoro ũyũ ũragĩkorwo ũgĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa aragĩkorirwo agĩkĩũrio rĩ nĩ atĩ hihi mũhiki ũyũ ũrakĩrutagwo ngoma rĩ nĩwe Karo kana hihi rĩ gĩtũmi gĩake kĩnene gũkorwo agĩkĩmwĩta na rĩtwa rĩake kĩrakĩrĩ kĩrĩkũ. Na Bishop Johhana nĩ arakiugire atĩ mũhiki ũyũ tiwe ũragĩtagwo Karo, mũhiki ũyũ we etagwo Wanjirũ, no ngoma iria iragĩrutagwo nĩcio cirĩtagwo Karo. Na ndakiuga ũguo mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩrigwo kaĩ ndĩrakĩmini atĩa. Ndĩramini atĩ ngoma iria irakĩrutagwo nĩ tondũ kũrakĩrĩkana atĩ mũhiki ũyũ nĩwe wagĩtunyĩtwo mũthuri na akiumĩte o mwena wa Nairobi agagĩthiĩ gwetha Bishop Johhana mwena wa Mũrang'a, tondũ nĩ aragĩkorirwo agĩgĩtheria atĩ kanitha ciake nĩ ithatũ bũrũri-inĩ na ĩmwe yacio ĩkĩrĩ mwena wa Sagana, Mũrang'a na oho Naikuru, na nĩ aragĩkoretwo okĩte Mũrang'a mũthenya wa ira kana hĩndĩ ĩrĩa aragĩkoragwo agĩkĩruta ngoma, nĩ tondũ agĩtungataga mũno mwena wa Naikuru. Na arakiuga atĩ ona thutha wa video ĩno gũgĩkorwo ĩgĩthiĩte viral kana gũkorwo ĩgĩtrend mũno, we ndarakĩona ta gũthũkĩrio rĩtwa kana we ndarakĩona ĩkĩrĩ na mahĩtia o mothe, nĩ gũgĩkorwo we ũcio nĩguo wĩra ũrĩa akĩrutaga na nĩ wĩra ũrĩa ũtakĩrĩ mũgeni mũno moko-inĩ make kana hihi mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ, nĩ gũgĩkorwo atĩ akĩrutĩte wĩra ũyũ kwa kahinda ka 30 years, mĩaka 30, nĩ gũgĩkorwo atĩ akĩanjirie mwaka-inĩ wa 2010 na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwagĩcikire tondũ nĩ arakĩheana karũgano keho we, na agakiuga atĩ he kũndũ magĩkorirwo magĩgĩthiĩ makĩrĩ na hunjia angĩ, na kũrĩa magĩthire nĩ magĩkorire gwakĩrĩ na ngoma iria aragĩkorwo agĩgĩtarĩria, na hunjia othe magĩkorwo magĩkĩũra na makĩrĩ na andũ a Inooro, kũrĩa atĩ andũ a Inooro magĩkorirwo magĩkĩhũrwo, no we ndakĩũrire tondũ we nĩwe wakĩhotire gũkĩruta ngoma icio. Na kuma hĩndĩ ĩyo we agĩgĩthiĩ viral, na agakiuga atĩ hĩndĩ ĩyo
akirutaga wira wa kurihwo no agigitwo ni Ngai na mwena ungi na riu thaici ndakirutaga wira wa kurihwo wekirikaga ni gugiguteithia ngoma iria cikiremete ahunjia ri angi agagikorwo agikuruta na agagikorwo agigucenjeria muturire na ndi woni waku mwiroreri witu ri woni waku ni uriku ni tondu kiuria kire kirorio ni andu kinene muno ri andu maroria atiriri mutumia uyu ri ndaraigwa ruo akiringwo nda mutumia uyu ri muthuri wake ri ariha muthuri wake ari na mahetia no Bishop Johhana ni agikorwo akiuga ati muhiki ona ndarakiri na thina ni gukorwo ati ona tokorwo akiri na thina ni mangiragite gikaro nake na makira na haha harakiri na thina na gakiuga ati rita ria mbere ni gukorwo ati ni akirutite andu ingi muno ngoma neyo ni onjerere ahuthagira ya gukiruta ngoma na oho agakiongerera verse ya Bible ire gikiugite ngoma cigikirutwo na miena yothe na ndi woni waku ni uriku tondu hari na video ndiraikoretwo update ya uria aragika na ndirakiona comments cianyu mwiro airoreri aitu mugikiuga ni ngoma ni ushaitani angi magakiuga ni tugikinyire hindi ya marigiririo-ini na no gwire ati Bishop Johhana ni araki convince ginya na verse ya Bible na agakiuga ucio ti undu wina mahitia na agakiuga ati inyu ni inyu murenda gukimuhura mahiga na gutikire muti utakihuragwo mahiga muti uria mwega no nginya ati guikorwo ukihurwo mahiga na agakiuga we arakiona tari njira ya wikorwo agigukura wira-ini wake na maundu maria agikorwo agikiongerera ni ati thutha wa video no guikorwo igithie viral kana guikorwo igikinyiri andu aingi muno riu thaici turakiaria nawe akiri na atumia 30 aria maragikorwo makibukite kana aria marakimuthaitha akorwo akimekira kindu gitagwo derivalance na ni ukuona ati bururi witu wa Kenya kaundu kanini kagikiumira oguo twanakorwo na issues cia kanitha hau gabere-ini twanona mundu ta Makenzi na andu aingi muno magikorwo magite mioyo ya gukigerera mundu ugugitwo Makenzi no andu na makigerio gukirwo ino tio njira njega ni no nituonaga Kenyans aitu matigikoragwo hihi magikenda gugithikiriria ni tondu o mundu enda wifuata witikio uria arakienda ni guikorwo ati thutha wa video ya Bishop Johhana guikorwo igithie viral muno riu ati thaici Bishop Johhana ni mubuke ni atumia matanyihireirie 30 kana 30 aria marakienda derivalance yake na derivalance tiege ni ragikorwo ni nagikorwo gikuhutia ciega ciaku cia thiri na agagikorwo ku niko ati arakihuthira guikinyira ngoma na ku ati niko egugikuhota gwikira derivalance na ku niko ati gukuhota kuohorwo minyororo iria ukiri nayo na ndiwe kana hiwe ni uragitikaniria na uhoro ucio na no nyenda utigi comment hau comment section ine nigetha tuone we woni waku ni uriku gukigerera njira ya Bishop Johhana aragikorwo agikiruta ngoma na njira hihi ri njira ya kuhutia tumia ciega cia thiri ni fati mutumia agikorwo ni muhiku mutumia agikorwo ari na muthuri kana ni mutumia wina ciana nene hihi no wende mwana waku agikorwo hihi agikiona video teyo ati mamu wao agikirutwo ngoma na njira ihana uguo dio hihi woni waku ni uriku no nyende jigwe weta mu Kenya video no omioeire atia video no ri njira yo ni njega uguo Bishop Johhana aragikorwo agikiuga ati wira ucio ndangiutiga na akatiga wira ucio ni gukua no ni gugikorwo agithie na mbere ni tondu ona mahinda maya turakeria ni aragithiega mwena wa Naikuru kuria gititwo na arakikorwo nginya agikiuga we ni athia nginya muci wa mufatara nginya gwaku oke muci ni egukorwo agiuka kou na ni egukorwo agigwikira derivalance gwaku nyumba na hihi no ukorwo hiyo kiyuria kanitha wa Bishop Johhana wetagwo atia na kanitha wa Kenya ikorwo agikiuga wetagwo Christian committed
church na agĩkorwo agĩgĩtarĩria atĩ ũkĩrĩ mwena wa Mũranga, Sagana na oho Naikuru no ũngĩkorwo ũkĩmũbatara nĩ ũkuoya namba yake ya thimũ na nĩ ũgũgĩkorwo nginya ũgĩkĩmwĩta gwaku mũciĩ nĩ tondũ wĩra wake atĩ gũtikĩrĩ kũndũ atathiaga na agakĩheana nginya ngerekano na Jesu agakiuga atĩ ona Jesu aingĩraga kũrĩa mehia marĩ na nĩkuo athiaga atĩ onake kũringa ciama na agakiuga ũndũ ũyũ ti mũgeni mũno na nĩ ũndũ egũgĩthiĩ na mbere. Na oho andũ thutha wa gũkorwo makĩmuonete harĩa ha kũrũria TV akĩrĩ na mũtĩ, andũ aingĩ nĩ marakĩrigirwo hihi nĩkĩ gĩtũmĩte agĩkorwo agĩkĩrwara kana kũgũrũ gwake gũtakĩrĩ kwega, na aragĩkorwo agĩkiuga atĩ thutha kũgũrũ gwake gũkoretwo gũkĩonjete nĩ gũgĩkorwo rĩmwe nĩ agĩkoragwo akĩrega wĩra wa Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa ĩkinyaga atĩ nĩ gwĩka areka derivalance ndamenyaga kũgũrũ gwake ũrĩa gũgĩthiaga na mbere tondũ egũgũteng'eria nginya akũnyite, na hĩndĩ ĩyo aragwĩka derivalance kũgũrũ gwake gũkoragwo na hinya, no hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gwĩka derivalance hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũgũrũ gũcokaga gũkonja thutha ũcio. Koguo agakiuga reason ya kũgũrũ gwake gũkorwo kuonjete nĩ tondũ wa gũgĩkorwo atĩ ndakĩrĩ gĩko-inĩ kĩrĩa kĩa derivalance, no hĩndĩ ĩyo atĩ arĩ gĩko-inĩ kĩu kĩa derivalance kũgũrũ gwake gũkoragwo sawa na gũtikoragwo kũrĩ kuonju, no mahinda marĩa agĩkorwo agĩkĩrĩkia gwĩka mũndũ derivalance nĩrĩo kũgũrũ gwake gũcokaga gũgakĩonja. Na hihi no ngĩkorwo ũkĩyũria kana hihi nĩ agĩkoragwo agĩgĩka athuri derivalance, ona nĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩcemania nake no nyende ona nĩ gũgĩkorwo ngĩmũria, nĩ tondũ wakĩrũmĩrĩra kũrĩa mwena wa Facebook kĩrĩa page-inĩ yake nĩ gũkĩrĩ na mbica nyingĩ mũno iragĩthiĩ na mbere cia atumia matiganĩte magĩkorwo magĩgĩkwo derivalance, na ndionete mbica ya mũthuri ĩgĩkorwo kana ya mũndũrũme ĩgĩkorwo hihi ĩgĩthiĩ nenda-inĩ mũndũrũme hihi agĩkorwo agĩgĩkwo derivalance, na hau nĩho aragĩkorwo agĩkĩraise some questions nĩ tondũ atumia nĩo marakĩoneka nĩo magĩthiaga gũkĩmũcaria mũno na nĩo maragĩkorwo magĩkĩenda derivalance mũno, na ndiũĩ nĩkĩ hihi gĩgĩcũngĩrĩirie atumia magĩkorwo nĩo makĩrĩ na thĩna na nĩo maragĩkorwo hihi magĩkĩenda gũgĩkorwo magĩgĩkĩrwo derivalance mũno gũkĩra arũme. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera mwĩroreri witũ before tũrĩkĩtie video ĩno, no nyende gũkiuga atĩ Bishop Johhana nĩ aragĩkorwo agĩkiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ angĩragĩkorwo atĩ agĩbatarĩte harĩ mũtumia ũyũ aragĩkoragwo agĩgĩka derivalance nake, ũyũ ũragĩrĩkanaga atĩ nĩwe Karo, no tiwe Karo. Araugire atĩ we akĩrĩ na mũtumia na akĩrĩ na ciana na ena maũndũ manene, gũtikĩrĩ kĩndũ angĩragĩkorwo agĩkĩenda kũrĩ mũhiki ũcio na ndangĩrakĩrĩ na bata atĩ wa gũgĩtinda akĩmũhutahutia nĩ tondũ we akĩrĩ na mũtumia wake wĩ mũciĩ na ndangĩkorwo na bata wa gũgĩtinda agĩkĩhutahutia atumia angĩ. Na we hihi ũngĩkorwo wĩ mũtumia wa Bishop Johhana no ũkorwo hihi ũgĩgĩtĩkĩra derivalance ya mũthemba ũcio, no ũkorwo hihi ũgĩgĩtĩkĩra ũgakĩona mũthuri waku arakĩruta derivalance na njĩra ĩyo. Ndiũĩ kana we hihi no ũkorwo ũgĩgĩtĩkĩra tondũ Bishop Johhana akĩrĩ na mũtumia na akĩrĩ na ciana, nawe ũngĩkorwo hihi no ũkorwo ũkĩmũbatara no hihi no ũgĩkorwo ũgĩkĩenda ka derivalance nĩ aragĩkorwo agĩkiuga mũndũ wothe no agĩkorwo akĩmwetha nĩ tondũ ndagĩkoragwo akĩrora kabira, we nĩ ekaga derivalance Mũjaruo, nĩ ekaga derivalance Mũthweri, nĩ ekaga derivalance Mũikamba, gũtikĩrĩ mũndũ agĩkoragwo agĩgĩcagũra nĩ tondũ atĩ ona Jesu ndokĩte nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ, okĩte nĩ ũndũ wa mũndũ wothe, na agakiuga atĩ onake arĩ hau nĩ ũndũ wa mũndũ wothe no ti mũndũ individual kana mũndũ wa mũhĩrĩga mũna. We wĩna kathĩna hau no ũkorwo ũkĩmwetha, no ũkorwo ũkĩaranĩria nake nene ũgĩkorwo agĩgwĩkĩra derivalance na maũndũ maingĩ mũno maku magĩkorwo magĩkĩohoka. Na nginya maũndũ ma ũrogi nĩ agĩkoragwo atĩ akĩohora nĩ tondũ atĩ mũhiki ũyũ wagĩkoretwo oete
muthuri wa mundu gwitwo Wanjiru tondu muhiki uyu ukiri video-ini niwe Wanjiru no urio mutunyite muthuri niwe Karo ni aragikoragwo agigitariria ati Karo ucio ni agikoretwo agigithie kwa muganga na nikuo agikorirwo agikiya mundu gwitwo Wanjiru muthuri na nikio ngoma cirakiumaga cikiitanagia na ritwa riake. Koguo mwiroreri witu ndiye kana wendo ukiendeka derivalance ndiye kana ukiri na murata ugikorwo ukiendeka derivalance tondu ni arakiheana ndeto ana cokia ciana hihi cikirogetwo cigikorwo ati cigigithie ta nyoka na agagicokia mwana ucio into human being na agagikorwo ati agigithie na maguru make na agakiuga dana trend thaici a trendire tene muno kugerera television ya Citizen TV oho na Inoro TV kuria gikorwo agikiringa ciama kuria Inoro ria remetwo kana ahunjio the magikoretwo makiremetwo na agikorwo agikiringa ciama na hau niho agikorwo agithie viral na agakiuga ati ona kuma hindi ria thire viral riu thaici gutiri undu ati gutiri kindu giake ahuthagira ni kuria kana gwika ati andu othe ni mamusapotaga na njira ya kuria mikarire through utungata wake na agakiuga ati hau ari ni Ngai ukimwigite hau na riu mwiroreri witu na nyende gukwira gutahutia comments cia andu aria hihi after video ri kuragikoro gugithia tia na mbere ni turagikoro twakorwo tukiona mundu gwitwo Martin Janet ni agikorwo gikiuga ati ona kaba mundu gwitwo Bishop Johhana gwikira ati mundu gwitwo Muite ni tondu hakiri na rugano ruragithie na mbere mwiroreri witu rukigie Muite no tugakiuga ati the truth shall prevail na tutitingiaririria undu ukinyite igoti-ini mwiroreri witu ni undu wa gugieterera igoti ryenyewe rigikorwo rigitua matua kana rigikorwo rigikietha mahitia haria mari na uma wa uhoro ucio koguo ni undu ucio tutigukorwo tukirika ndeto-ini icio muno na ni twagikorwo tugikiona andu matiganite ni maragithire kure mwena wa Facebook aini othe ni maragikorwo magikira mbica yo page-ini ciao na hihi amwe magakiuria when did we reach here, when did we get here na nginya mundu gwitwo wa muratha ni twagikorwo tugikiona agikira Bishop Johhana we aragikorwo gikiuga Bishop Johhana ndaragikorwo agigika wega na andu ingi muno ni marakiuga he should be reported, he should be taken to law na undu iringida kuga mwiroreri witu ni ati Bishop Johhana ri ndigwiciria ni agibatiĩ gukorwo agikinyio igoti-ini kana gukorwo agikitwarwo mbere ni mundu o wothe ni gukorwo andu aria turagikorwo tugikiona mbica-ini ici kana video-ini ici ni andu agima na ni andu makiri na meciria ma gukorwo magikimenya uria marenda kokorwo ni underage kana hihi mwana uragikorwo agigikwo uguo kaundu kau ndigwiciria ona atongoria ni mangikahete chance no ni gukorwo ati ni atumia maragikorwo magigithie kwi Bishop na ni marakorwo ati ona mundu ategukinya kuria aramenya uria kuri hanika na mbere ndigukiona ati hakiri na undu wa gukorwo wa gugituma mundu gwitwo Bishop Johhana agikorwo agikiriportwo in any way no gukorwo o mundu othe uragithie ku ni mundu mugimana ni mundu uragikorwo agikimenya uria areka na mwiroreri witu no nyende gukwira kana no nyende turanirie nawe ngwire gwagikinya ni mambo na religion it's good to stay where you are kana witikio uria waku no andu ingi muno ni makinyite mahinda maria magwitikagia mawitikio maya maroka no to utamoy wega fiu na nikio urona maundu ta maya maragithie na mbere na ni maundu utangihota guikorwo ukimaruta mahitia ni tondu kuri oho ashirika metikirinitie na uhoro uyu agikorwo twanakiona kesi cia Makenzi na tugikiona kuri andu makeregeire oku na magikorwo magikiuga ucio niwe muhunjia wao na niwe na acio nio arumiriri ake koguo werora dini yaku mwiroreri witu no kamenyaga dini yakwa ikariti atia na nie nikio njugire no nginya tugikorwo tugikiaraniria nawe gutaririe mere matatu ma uhoro wa kanitha iyo ya Bishop Johhana na ni ndaikorwo gikwira nginya kuri
mũrĩerĩ na ndagĩkorwo ngĩkwĩra atĩ ũcio ti ũndũ mũgeni nĩ ũndũ ũgĩkoragwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na nĩ akoragwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ na maingĩ na nĩmo nguĩte no nginya ngĩkorwo ngĩgũgũtinĩria na ngĩkorwo ngĩkwerethera wega ũhoro wa video ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Shira kana Mũmbis na gũkũ nĩ kwa Mũmbis TV. Ngagĩgũthaitha wagĩkorwo ũgĩkĩrĩkia kuona video ĩno ũsubscribe, ũshare na ũgatiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Oho no ũthiĩ follow page citũ cia kũrĩa Facebook ta Mũmbis TV na kũrĩa TikTok Mũmbis TV, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩcokia ngatho mũno na nĩ njugaga nĩ ngatho nĩwe ũkoragwo ũgĩtũrũmĩrĩra. We don't take it for granted. Ngakiuga nĩ ngatho mũno.